nanuko waona na maubirana niombo kagere mutejoya niombo kagere mutejoya ona mugiaka manyumba mangoro mandu kanyare otare muneni ne moigananitio utire ureme oere utire ureme oere Hey, man at the band. Hey, moto ajereria gua. Io ne ho stata. Io ne stata. Main, adotire trajereria. Ngama bado.
Very nice, very nice. Tugakena muno. Ujene Kinyau Junior and the band. Okuthini waka Meme TV tugethina bena uko tugekogwira tarada. Thina bena gwetia rwiboro ria ogienda imwe kwa imwe. Makoro magiguthakira na igwa gutiriria matarahota guthaka. Ciothe cia zilizopendwa, ciothe cia Lingala, ciothe cia Mugithi. Kugwo gienda maguthakire no ukorwo ugiki mariria na utwariria haria mwena wa Facebook itoka Meme TV Kenya nigukorwo ngikirora ndumiriri ciaku kahinda gatakire kuraihu, but remember nina shiringi 300 kwenda kunegeria muhotani witu nigetha nake aikare sawa Friday no ya umuthe. Imagine wina 300,000 Kenyan shillings ni ati ungigifatara ni wigithitie shiringi ciaku 99 haria thini wa M-Pesa paybill ni 570 3131 account name kwandika kiugo jaza shiringi ni 99 na thai shirida kunegeria muhotani witu wa gatatu shikari ciake niwe witagwo James Gicuki niwe okihotanire make matatu ona niwe gandiki munegerie nake ageikare sete. Gicuki, hello. Hello. We mwega? Wega biũ. We mwena uriku? Ni mwena wa Murang'a Kabiti. Kabiti kuhana atia? Aca utire kaũru no maembe maingĩ na gũkũ. Maembe ni maingĩ. Mũno. Maembe o mahaimbie ngari umarehe gũkũ Nairobi. No nginya ndĩmaneane maume kĩndũ. Eni. Nĩguo. Na okegeria munyaka kũrĩa mwena wa Jaza? Ene kũgeretio maita kadhaa kamũira nyingĩrĩte gĩbarũa. Aha. Arĩ nyona mũthenya wakwa ũrĩa gũtinda. Rĩu tiwe wakĩgwĩra mũkahoro wa ciringi 300. Kaĩ Ngai nĩakĩnjũkĩra na kũgũrũ kwega ũmũthĩ. Kabisa. Rathimwo mũno nĩ mwathondekera mũthenya. Nĩ ngatho na maembe mau mũgĩgĩke ũguo. Kĩrĩa no nginya mokongerere kĩndũ nĩgetha njĩke ũrĩa ndĩrenda. Sawa thank you mũno ũkĩgĩa na mũthenya mwega na weekend njega. Ũndũ ũmwe na inyuĩ rathimwo. Asante. Shene mundu gwitwo Gicuki ni akiruka na make matatu na ririkana turi na ingi cia kunegeria tukirikiria kogwo thina bena kugeria munyaka waku ndikembendekira ria andu erite kuria mwena wa Facebook mene wa ithaka ukaiga wi kuria Gataga Kionyo Daniel Rogers gai kuna we 44 wa ithira wakamuka DJ Zion 254 asalimike sana ushene DJ tu wa muthenya wa umuthe Kimbo tuko tuned. Salimia watu wa Kimbo sana mutikigeitheke muno makiria niko tuned in Kagaita loving the show na mundu witu Edi wa Subukia ona we niturakuona na Joseph Kirito niguthie riu kuria mwena wa State House kuria mwena wa White House Kamulu na mundu ogwitwo Kinyua o governor ugakiuga wikuo muno makiria na Francis Jagi ona we tugagikuona niguko thini wa Meme TV tena mundu ogwitwo Kinyau and the band ara marathina bena gutunegeria rwiboro wega na twajirie na rwimbo twajia na rwimbo na danyita gatini wa kuria Kirinyaga na riu gwenda ambi akigeithia andu a Kirinyaga ambi akigeithia mashabiki ina etukiambe tukimenye kuko aji otagu moigwa jitao Kinyau Junior kuma mwena wa Kirinyaga kugwitwo Mukidori no gwitwo town ingi taineo ni Kiruya niguo no gicagito ni Mukidori ando tukunda njovi makabo kagoiko kagovia atia kumbe pia hidaga makabo ni cash crop kwetu ni hadharani wanakunda matinga nendo no ne gokiumaga nginya andu egatara andura mainaga ta ini akimenya Kirinyaga bado ni cash crop ya niguo karibu sana nimeshukuru niguo na andu amaroi kuria jikaraga ndamageithia muno hena mundu gande mutambure egwitwo Mr Kamita mena joroteki akina kantai hauo mwalimu niguo na hena jaba irutaira sound itawo DJ Rob mere maikare mutambo-ini na ni ukumathakira rwimbo he ruria mendete rwimbo mendete ni ukumathakira na he mundu ni mentete niko ndeto Kinyau Junior Kinyau aha hari Kinyau kinene niguo ikira mibuto mari ushaiona jamana trending amevaa trouser inatoshana kama skirt niguo anaitwa Kinyau na geithani mucio muno susu itu kure Kirinyaga na andu othe kunde mageithio muno
na dikaria no kugeithia mutumia ndigakĩae ucio na nũ ũngĩambĩrĩire Kinyau Junior nĩ mutumia ene mũgeithie no geithia mũno ndina tũhĩ twĩna bathi de wiki yo ino wow ndĩ mũciari nĩguo nĩ thendũkĩte nĩguo na mafansi yakothe Njoro wa makanika rothe ndamageithia muno na ndakena muno nĩ ũndũ wa kwĩrorera show nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria no twĩre cia gũkorwo gĩkĩmentwo twĩna jamba na backup ĩtagwo Wachira yes Mr. Wachira wĩrĩria mic warĩrie macambĩki ũkĩmere wĩtagwo atĩa waĩ kwanyu nĩkũ nĩgetha magĩgũtambũre nake kanda ya ĩtagwo ya guitar akorwo ĩkuhĩrĩria mic ĩrĩa nĩgetha nake akĩgeithanie thank you ingwamba gũcokia ngatho nĩ Kameme TV nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na njuge ndĩ thengio hau hangĩ nĩ gũgeithia witũ nĩ Mũrang'a kũrĩa Mathioya ndũ gĩtagwo Gĩtugĩ nĩguo nyambe nyanjĩrĩrie na mami etagwo Mũthoni ageithĩke mũno na ngeithia andũ hau ũguo maigue me mũciĩ mũno hau hangĩ nĩ gũgeithia mũtumia hau mũciĩ nĩnjũĩ nĩ arerorera ndĩmwĩre hau hinya ũcio nĩ kũrugĩrwo nĩguo njoke ngeithia arata me harĩa marũrũ ile tũrutaga wĩra nao na ndĩmere maikare tune nĩguo mũndũ wa guitar yes karibu sana na akĩgĩtũgeithie niĩ njĩtagwo Njoroge nyumĩte kũrĩa gĩcagi gĩa Kĩamwangi handũ hetagwo ha Kahiga na niĩ nĩ arata akwa Kinyau Junior na Wachira no tũgĩteithanagia ũguo ĩno nĩ ĩrĩkũ guitar ĩno ĩtagwo lead guitar kana solo guitar iyo nĩyo kunyaga wega ĩno nĩyo ngunyaga wega nĩguo ngakena icio ingĩ nĩ ũkunyaga kana ĩno nĩyo icio ingĩ nĩ ngunyaga ĩno ĩmwe tu no ĩtahotaga no nĩ ngĩgerageragia ĩno rĩu nĩyo ĩrehaga mũtu ĩno nĩyo ĩrehaga mũtu karibu sana Njoroge thengiũ mũno yes nĩguo na niĩ ngeithie mami gĩcagi gĩa Kĩamwangi gĩtagwo Mĩrĩ Njeri na mũtumia wakwa na andũ agĩtũrutaga wĩra nao harĩa Rwesambu na andũ a Kĩnyũmba tondũ hau nĩho ngĩathagĩra mũtu nĩguo kabisa rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũrĩkĩtie gwĩtambũra rĩ no gahe no ndũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo rĩu tũgĩthiĩ na mbere na muziki na ngakenanwo nĩ njamba icio ciothe tũgũtirĩ mũndũ ũtanatambũra mũndũ wake kwanja gĩkĩ nĩ kiumia kĩega mũno kia Valentine o mũndũ akĩyaria njamba nĩ mweka wega twagũra mahũa rĩu nĩ mwagũra mahũa nĩgetha mũndũ agĩcoka mũciĩ acoka kũndũ kwega kabisa no gahe no ndũngĩ rĩu tuendele kabisa na muziki Kinyau Junior ate mũikari wa mũtĩ-inĩ woĩ nĩoĩ na mweri yake tiganĩwe na endo waku sitindingĩrĩ take tigana na maragia iende property yaku wewanjelire wajiko sati ya kwa kunyoroka ni moko makuwe baby una kera to ya kwa usaina ando magago tambora tigana na maragia iende puro pate yako wewe jelie wajiko Chokyoga biko juma Omeke yonara bea Ando itoma tingi italiani Ni mami yange kaiwa nangano Endi tila nana maragia Endi ende pura pate yaku Wewa jeli lewa jiko Isi Siana
ciarigisa na iraga akirwagi na murayu ya murinde makinai bare amukayo kathite mugano muno yemi ateno mitwarira tekena kianoe tugeti gorio haine na mware wa maito tugeti wotirio nyagiti ongerikoe bavanda torombo ya giatura kwamiji
tienge na lenge keruma Ogama ekanwa ku Umomode tumia ndarageta Iragando etore awanandeia Tivia nwanyu niende na noito Endie kora jambia oi Ogaloke yarito nego menua Wawairimo mkugano ngaimo Kazana Karutara Unetwaria main meal kana turio bado Tothio go ginya tiriki hadi zata hakinya nitukumenya ya gira mukauga abu otuka we ya fio piga nduru kama pidisira mane wewe raonda kuhuha aya Akinyaro mengine mara mone nile prisira igirira kihoni niyo ingigeria ndingihota niguo uko ndani ya kameme mundu igwe wega kaiga mbu kana kaua kihoni uria ni andurume matiugaga mbu ona maurongete he mukaire makayaga naguo no tikuga mbu aingira hari ni maramiuga ona twageithia atumia ithuothe mundu wa kugeithania sasa rauga ni wewe wa Valentine kwanyitanire kwanyitanire Oje ni mundu
gwetwo Kinyau Julius tugithio na mbere thini wa Kameme TV gaikuona muno hare thini wa mutambo hari hothe ragitwirora uri na mundu ugwitwo Grace wa Naivasha wakiuga kabisa maragwa kunyitanite muno ucio ni Maina Peter haiya na mundu ugwitwo Grace wakiuga urajambi wathukirie ritwa niguo ukumwena wa Naivasha guga no Ngai woma asante sana otugithiaga na mbere gitumaga request ciaku tugithiaga na mbere na gukungwira taranda ugakorwo wina mweke wa kwihotanira mukahoro wa ciringi 300 ahotani maumana ndungeria hotani atatu na we no ukorwo wi muhotani witu wa kana no kuigithia na ciringi 90 na kendo kaigirira haria thini wa M-Pesa yaku paybill ya 5703131 account name kiugo jaza na ciringi ciaku 99 no cio urabatara gwikira tu hotire mbeca ingioretio ni 5703131 account name kiugo ni jaza na ugacoka kaigirira ciringi ciaku 99 na ni gakorwo gikunengeria 300,000 Kenyan shillings muhotani uria tugutuga kahinda gatakire kuraya tugithie na mbere guku thinie wa Kameme TV mundu witwo Gatia wa Kinywariga Kinyau sawa fio pamoja na bande kada ya gita iko juu akiugeta kwa mundu witwo Njoroge na igatho cia mwanya muno makiria mundu ngino Milka wa Boy ugakiuga wi kuria mwena wa Joro na I am live bro ucio ni Eliud Masharia great performance Juja Kinyozi Masto mwego-ini wa mutambo na mundu gwitwo Mary wa Ithaka onawe nigiragi kuona thie na mbere na gwikara o hau tathi na mbere na gukungwira taranda guku thiini wa Kameme TV Ndagitari Jerry wa Karaniroria kada ya gita akona mtu makianjiriria tafarira mageithirie andu ao othe atumina igane na woere thimuko woere thimuko na wahe onaba woere thimuko niki urageria guthukia maundu niki urageria kinya okaboka ni ana pini ya ciothe ya thimo kwanyitani no ruo uragikira DJ Dararia kirete ki ni uria muonirio mutumia mutigira kindu ari ahonari kuiba guki andu abatara kuguthwo guikarirwo ukaremogia ni kuhihia uraina we mundu wikarire we ndu ona yakwa igana atia mbogo riu nie ndi kanini ndi maina Athiana icio ni turiaria muthenya ungi twire horo wa Mr Kinyau na gukorwo mugitirithania nake thini ya thabari no ya wini na wini uragutwara atia wini ni uri challenges yaguo no juge ni mwega no ni uri challenges yaguo ungikamenyeka ni ugikia gatena ni andu ingi twambirie namo wini na along the way ukora mundu ni atianiria tondu wini ti ta thoko ni guthi wige marigo kore ni mekurio ni uthiaga ukiina andu makurega first appearance ona makwirorera makwirorera nake mwene akuria he na gutikina gicika ukuona ati umuthi kayo mabathi wini ti muthu ini wini enda mundu roju no uri economy hana ri rabatara mundu eju kila mahali ito wini ni wika ni guothe no wini ni muno niguo urenda mundu kuyumia no mururi ucio wena guo ri na koina kou ri mange kuregona oro turigirwo ni atia marenda asa kinya matikuregete no kugeria asa kinya twira matikuregete diregetwo no ndiro imokana no hau iri ukaumukana niguo nigakoro yes niguo na ni juni tukire na no andikaga nyimbo ciaku nyandikaga nyimbo nyandikite rwimbo rwitagwo wendo bei ya kimande wendo bei ya kimande yani una ile mapenzi ya kanusu ile mapenzi chips unajua kanusu kaunidiko unajua inakatango haraka haraka kama umeenda yani sasa hiyo mapenzi ya haraka haraka ngoma yenyewe inahusiana na mapenzi
ya player mwenye akipata mtu anaweza katia kidogo kama ameenda. Niko na nyingine bado sija release. No Redo waka hiyo iko YouTube. YouTube eta gwate ita Kinyau Junior. Kinyau Junior niguo. Na ginya Facebook no Kinyau Junior. Yeni niguo. Okay. Na by the way no koro tutioaine hindio. Ni dutete guku. Twina kina Wanyahora. Kina Betty. Okay. Kina Robert. Ni maniu hasuri. New hasuri. Pastor yaito. Okay. Dare modo wa support. Your time. Them days. So nikiwa hapa niko nyumbani bado. Okay, no kiuketie makinya. Kahora. Kabisa. Tucoke rwimbo-ini riu na nijo ni we tuhutiria rwimbo rwaku kahinda gatakiri kuraihu. Niguo. No ginya. Kiume original. Niguo atena thina. Sawa, niguo.
Gikeno kia wendo witũ nĩkĩronekana mai ngoro yakwa ĩhorerete ota guoya wakago nĩũrete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yaku wĩkĩte marothi yaku ngwaragĩrĩrie mũnyethi Woko mothe na igũrũ ĩtwamata mwĩkĩre wĩ ũyũ nĩũtuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩyo gĩgatuĩka mai Tonda bien dinge on, ya komane tia kare, die dona mwega toro. Wana kanuka. Kikano ya kunekia maisha nema kwa wemoya, kainya ndirikane tia kaya kiria kiagere. Wasule atoe wakwa na ninombe tole wako Kaya kiona kia gito nidhania na maitho Omena igoro ito mtamu ikirewe Uyo niwa tikite ikiachikia ngowe Iyo gaiga tuika mai Toronda nie dinge wona Yako mani tia kare kia die dona mwega toyo Wana kanuga Maisha nema kwa wemwe Uyu niwe chagurite tutiranagie mani Ingĩkũhĩtĩria switio karengaga menye tondũ Ũngĩnogũithia riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ Moko mothe na igũrũ ĩtwamũta mwĩkĩre wĩ Nĩwatuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro Ndĩaga igatuĩka mai Tondũ niĩ ndingĩ Ona ni angomanetia karikia ndimena mwega toyo we haya rune wetu korwo tugethi na bena runa no njwe hi ogeda kwira mashabiki makondu turirikanio ringi kura tungiko tugikuona nigetha nao brother magi njwe nao ni marutaga mawira maya oringi dina rwimbo ni nyinaga no ndirageria no guthii na mbere ngirutaruta o kidogo Dina rwimbo YouTube channel yakwa ni Kinyau Junior na Facebook page na no Kinyau Junior alafu ni nyinaga weekend kuma rucio de Linkas Place Harakirigiti Linkas Place ungithie Kirigiti handu haria gwanyama muno Kiambu Kirigiti hau ni wonyinaga every Saturday and Sunday kuma gashigana Twaje tene kuinigia tene mapema ndio best tunaanza 5 mpaka che hau ni oto ina ginya gwa kinya thaa 3 maja gutweka spiritual that's sio tuko gutiri andu mahoya athandu aria me nyumba cia ikeno rathita ndio turagia maru na kuo ni ina ginya cia Yesu ginya ona cia Catholic wenda ona ciothe cia Anglican cia morugaru gutakwa waci ciothe ini niguo na no thiaga magongona exactly ni wenda ngoinire nyimbo ta uthoni birthday party ona mathikono tuinaga ona racio zote ona ndigano mweko matigana ni muinagira kinya maratigana tutigane magacoka no ona mwenda gutigana mutigane emotionally mukiriraga no yes wajira ni gutuhe namba yaku incase mundu angenda gukorwo ikwariria namba yakwa ya wira kana ukihera we kunia no ya ganiana kwenda kunyitana nije kunyitana ni 0729 701 210 sokera ringi 0729 701 210 no itigakorwo yakiria ju kunaiza shikana we ni wo gucunga we ni wo kumenya kana ni wira wona mundu rauka ndarutia wira ugeka atia gatinia bas yes washira na we wakiuga utire gondo utainaga tuinaga guothe aria maratiga tukamainira makarigariro ni magutigana magacoka niguo na tungikuona ku tujitanagira na Kinyau weekend Saturday
na Sunday kuria mwena wa Kirigiti kuko tukoragwo hau hangi Sunday ni thia kanitha wa Idi na ni turwaga kuu tutiendaga wana niguo ni kuria maroro ya IPC kuko tunyitanagira Sunday niguo kana kanitha ni ukinaga backup ku ni nyina main kana backup na kanithai ni wega gutungatira Ngai niguo ene ni juhi ka mundu interested gwikirwo backup kana ukorwo ona ikono rwimbo ino kuheane namba yaku ni undu wa maundu matiganite ngumiheana namba noguo kwenda kunyitana gukinyitana ata ndabura utiranyitana inyu ni nyumu na meciria ma ni kuranyitana ti kunyitana uru igukiagire kwagire sawa iguo namba yako ni 0728 323 661 niguo 0728 323 661 niguo lekerake muhuri wa gita jorwa ni wohiga good thank you niguo na ni ngorogo hare handu hetagwo Small Villa 44 Small Villa Kinyumba Githuraiga 44 aha niguo turekagereria weekend Friday na Saturday na Sunday niguo na Sunday tugagithie kanitha mbere tugacoka tugathie kuri uguo Kinyumba aha yes na mundu ungienda kunyona YouTube ni fundi na thanagia gita njitagwo Njoroge Mo Central kana hare YouTube de yandikite Njoroge Mo Central kana mugithi wa Gikuyu Soro hau no subscribe bere tafadhali niguo nigetha maundu makiagire Njoroge Mo Central niguo ni we ndi ukoragwo na namba ungiheana ni ngona namba ya thimo 0724 niguo 277 422 mundu ungienda ndimufundithia gita na biashara cia kiwira kabisa thank you ni ngatho cia mwanya muno Kinyau Junior and the band tutikirikitie no tukurikiria na rwimbo no ni twakena muno mashabiki makenete muno makiria na rene no turikiora na ringi gikaro giki ona ithe twakena muno ni ndu wa gutuhe kanya Ngai amurathime muno na mugatwita kaingi ni murioka all right Muroreri wa Kameme TV show mundu witwa Kinyau Junior na band yake na washire na Njoroge no thane makirutaga mawira magitiganite kugo no goro kimariria no muthe tubona DJ Zion 254 in the building wapi nuru kana gutiwa mu introduce go ithitugo ni makaruga no na ndute wira wa MC na wiso tashia PC na kiria etagwate no engi ihuagwo kwina mubira etagwate ena ritwa Vuvuzela DJ Zion onagoro gitugeithie utiro kore tuhana atia na mifango na kurare wiki ya Valentine wiki akwira hana atia wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri handu hothe akorwo gitwirorera na ngucokerie ngatho muno ni ukorwo ukinyitanira na ithuku maria twambiriirie thina hacara ngina tha cirorete kwihanda mathaa ma thaa 4 nie weekend yakwa ndirari njuru wiki kana weekend wiki ni wiki ndirari njuru hinde weekend yaja by the way Valentine no nayo Valentine tumakwone kare tare weekend tondu njui maundu maingi makire ri mathiagwo weekend twitagwo weekend twitama DJ riu ni hindi tukuinikiria weekend na wendo yes ni nguhituka na andu kadhaa wa mbere ngeithie my mom mwena wa Gigiri na my dad na my sister na my brother othe me mwena wa Girigiri mageithike muno njoke ngeithie my dear mwena wa my mahiu Grasha geithika muno njoke ngeithie family ta ngiriganirwo niyo Dakajawa family mugeithike muno mwena wa my mahiu na all my fans mugeithike muno niguo yes in case ungekorwo kienda kunyona ni ngoragwo mwena wa social media Facebook no nyone ta DVJ Zion mwena wa YouTube ni DJ space Zion 254 mwena wa Instagram ni DJ_Zion 254 ni ruta mako thia ma event koguo ungikorwo wina igongona uri othe ri uri ungionanirira husikana DJ hala ukihurira namba yako ya thimu ni 0718 5000 23 0718 5023 niguo yes weekend ni hakurura thaka weekend ino ri
ndina kuo ndirathaka. Okay. Igongona ria kimwanya ria private ria private. Kugo na private events no thiaga. Of course. Niguo. Okay. Nĩngatho mũno. Wagicoka tugeithanirie ugikorwo na weekend njega. Ona nyitaguo. Atirio ndungi. Cio nĩ mũndũ wetwo DJ Zion 254 no akigwa kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩmuona na kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩmũbook nĩgetha mũkorwo agĩgũthakĩra music thĩinĩ wa igongona rĩothe ũngĩkorwo narĩo. Nĩ kwĩrĩkire twĩrĩkire no tũtigĩkĩnĩkĩra itenengerie tũmũhotani witũ mbeca ciake ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa kũgerera 5703131 account nĩ mkwandĩka kiugo jaza gwĩkĩra ciringi 99 tugakorwo twĩna ahotani ana tũkũnengagĩrĩria mũkahona tũtigĩtie ũmwe